Mana Gikuyu kiugaga kuruma mwaka uria mukuru na nitwarikia kurikia igongona riu na nitwanja muthingi wa kathindu iria njeru turaka na nitwarathima kigongona gia temporary cathedral iria turikoragwo tukihoera na riu koguo tumana magongona matatu in one na nitwagatha Ngai. His presence has been with us na nitoi ati wira uyu ni ukurutika. I have a lot of confidence na nie ndeigua roho akinjira ati this cathedral will be done within the next 2 years. Kanitha uyu kuretwo haha miaka 50 kuma hindi ria wahingurirwo na wakirite kahinda ugiakwo na wahuthirite miaka 8 nginyagia miaka 9 ugiakwo na uthomeirwo kuma riria wamurirwo uthomeirwo miaka 50 na koguo ni ukiri na attachment nene muno na ni kurutirwo magongona maingi muno mohiki ibatithio ona andu no gwikitwo services cia burial na andu magoka ona magongona makwamurwo gutuwa atungatiri na tukagatha Ngai ni undu wa uturo wa miaka 50 wa kanitha wa St James Cathedral. Ngenete muno turukira tugiakwa ni giakinyanira ni njokeirie Ngai ngatho muno hamwe na Bishop Charles na Cristiano na makiria ona atungatiri ame kunyita horo uyu baru. Thank you. Ungirora excitement ira ina andu kiria kiho undu ria munene muno ratu push kana ratu twarithia ti uhoro wa kumomora kanitha uria ni uhoro wa gwaka uria mweru no ngirorire maitho mothe moima model-ini ria rakwo uguo andu aitu ni excited mena gikeno ati ni tugukorwo na kanitha munene spacious kanitha wina riri na actually kanitha wina standard ya miako iria ngi haha kana ugikorwo ina miako ya mithaka makiria wina standard thaka makiria uria muthikabu wakwe kugite ni uhoro uhapenete ona diocese ino ni tumomorete makanitha maingi mamuritwo tene makanyiha riu na makagea na structural problems riu tugacoka tukamaruma nigetha twake mangi meru na ni makitwo so it has happened.